Mundurumewa ukuru wa gatagati-ini kuuma ituura ria Gachie Gichagi na uria ukurikanite ta Samuel Mbugua nioragitwo ni Muingi thutha wa igeria riake ria kuraga ithe mumuciari kwaga gukinyanira ta uria andu anyumba yake maratariria. Atisa muthia amutema riu brathe yakwa nake ora aigite mbu oiga mbu niguo andu metika mbu moka makora Mbugua maiga matingimuohera tondu akoretwo agitisa andu aguku mucii manja kumutemanga mamutemanga niguo moya tairi mamucina. Ningi maugite ati riri tirio ria mbere mutigairi gwikuruhania na ngero ta ino kuona ni eriga gutemanga andu angi atatu anyumba yake na kumatiga na nguraro njoru na thutha wa guikio ngono ni maabitha borithi agitua fufu na gucoka kurekereria undu uria wacungiriirie muingi kumomora nyumba iria ikaraga. Ani ago ifuku akandika maundu maria urio ni borithi niguo atwarirwo borithi akirara kuo agicokio guku mathiete na mbere na kuga ati maraikaraga na heho kuona Mbugua ni arakoretwo akimarutira mikana ya kumagera ngero uguo makaremwo nginya ni guthie nja gwatuka. Atuikaritie haha na heho na ithu tutikoragwo na wira nake tondu tukoragwo na bata nake tungiakimuhurire tene na thire ithuĩ nginya kioro no tuthirio muthenya atari kuo no tutingithie kuo tondu ni turamwitigira. Ona wandu itura makiuga ni arakoretwo ari thina munene kuona mahinda kwa mahinda ni aracungagiriria ngahiha nyingi. Nigiko gitumite kiriga kinene kiyumirie kuona Mbugua ndaroikaine kuhuthira ndawa ona kana njohi ndi aronekaga ari mundu muhoreri. No na kuhana oro uguo andu a nyumba yake ni makenetio na ikinya ria muingi kuraga Mbugua guku makiuga ni meguikara na thayo. Riu mucii ni tuguikara na thayo tondu turariragira borithi makaga gututeithia. Na uguo muingi ukoria maabitha borithi gukinyukagia makinya mahiu hindi iria mahurirwo riboti ta ino niguo kugiririria maundu ta maya kumira. Andu aya makiuga ati ni mahurite riboti ya mikana iria mamukirite no gutire ikinya ria tacukirio. Kwa hinda riri ithe uria ni wa ukuru wa miaka 78 arathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini munene wa Kiambu. Hado-ini Hakameme TV ituura-ini ria Gachie kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.